Riria murimo wa COVID-19 watonyire bururi-ini na gutuma aingi mate mawira, njira imwe ya gwicokaniriria kimuturire yari gucoka micii na kuoya ngari ciao kiumbe na gucihuthira ta nduka cia kwenderia indo cia kuria mikira-ini ya barabara ya Northern Bypass iri imwe ya haria onjoria ya mahuragira biacara. Ona gutuika kwa ihinda ria mieri 3 muigana wa onjoria haha ukoretwo gikura o muthenya na thogora ikanyita thinga. Ihinda-ini ria ciumia 2 riu onjoria uyu ni utungitwo ni mihinga na riu onjoria ya merekeire kweherio haha. Kuringana na aria twaranirie nao marauga mateta maumanite na kuri aikari aria marigiceirie thoko eno, makiuga onjoria aya matirathinga ikiro cia utheru na kuraihaniriria, na oho miariro igakunderia njira iria aikari mageragira magithie kunogora ciega, maundu maria onjoria aya mareganite namo. Acio marenda kunjunguri ni kuhuna mahunite na raia yo kana andu aya mariganitie na handu haha ri ni moke ona matwira atiriri inyuĩ ri mukite mukaiga ngari haha niho tuteng'agirira ikai wegai ukai tukimuhe kiwanja mwena uyu na nituruka kumugurira no ti moke wa mbere. Ino ni barabara ira turiheire igoti inene muno, barabara ino egiako araiga ni ndamuri haria mauga ati turaiga ati tugutua thoko ino permanent na ndingituika permanent. Nie kwa hinguka toguo Mr. Gachara auga nie ndingicoka haha nguthie mawira-ini makwa maria ndutaga na thie na mbere na uria njikaga. Koguo ti andu turakenerera muno guikara, ni thina utusukumite tugoka handu hariku handu haha. Koguo matuhe peace of mind na tutirauma na tutirathie thirikari etuonie kuria tuguthie. Haha maraiga ati niho mokaga jogging. Seriously, wambe urore jogging na gwikira irio metha iguru niki gia bata. Kiu nikio kiuria kia mbere. Amwe mandikitwo macukuru-ini, angi mikawa-ini, o undu umwe na sekta cia gutabarira magongona matiganite, makiuga o tiga bururi uhingurirwo macoke kuria mandikitwo mawira, mwihoko wa kuona kindu kingi matindika muthenya ungi utigarite o wira-ini uyu. Tondu haha hena mundu tuheaga kanyamu kanini akarogota takataka. Haha hena mundu tuheaga kanyamu kanini ageka makawira karia kangi. Haha hena mundu ukaguturoreria cai tukanyua. Twina athuri aitu haha tondu athuri aitu nginya ni marugamirio mawira. Uroka wi ugakuwa nyanya gakuwa gitunguru mwendie nake bara getha ciana cione gia kuria muhote kuriha rent. Guthuka kwa indo iria makurutite thoko nio hathara iria mangetheire, kwa muhiano nguku ici iria ithinjitwo na gutinda ikunikirio ngari-ini. Ndina miji, waru, nyanya, itunguru nginya miji cio ni njue. Itunguru he macungwa, he na marigo meru, twendania twina mboga ici cia greens ciothe cie ngari-ini. Urugari uyu wothe ni urona indo cio kai cingi survive. Exactly. Na the end of the day ciana ciakwa ni cinjetereire kiria ngumatwarira makarie. Na tutingitikira ati thirikari atuike niyo iranyarire mwananchi wa kawaida na akorwo ni megutuingata haha. Undu wa mbere moke maturehere mutu wa kuhe ciana, maturehere mucere, maturehere thabuni, maturehere maguta ma kuruga, mundu auma haha, mundu na matuhe mbeca cia kuriha nyumba kana tigwa andu aitu. Turoria thirikari tafadhali Mr. President, o ringi uguo turakuhoete na gitio twinyihitie muno, aria tu na andu aku, aria thirikari yaku totororo ni thirikari ya Metropolitan no niyo irehete thina. Thutha wa kamera, abitha umwe wa kanja ya Nairobi atwirite ati onjoria aya marahetwo nginyagia muthenya wa ira makorwo meherete haha na nikio matindite marangirite haha hamwe no nyitaniri wa abitha a borithi niguo gutikae kugia na wonjoria uguthie na mbere. Ona gukiri oguo agatwira o tiga tu kwaga guthingata mawatho ma kuhurana na COVID-19, uingi wa andu barabara-ini ino ni urehete hahoya uhaguku wa ugitiri, uteangi wa giko, o undu umwe na uthukangu wa riera ni undu wa thoko ino kwaga kioro kwa ihinda. The reason behind kuringana na onjoria aya kungituika ati matiguthie na mbere kwenderia haha, uguo ni kuga ati makiria ma family 200 nicio cikuhutio. O riri murimo wa COVID-19 uthiete na mbere kuhatikiriria aingi na gucokia wonjoria thi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.